1997. I have here a copy of the title, which I'll share with you, the original title that we purchased in 1987. In 1997, so 10 years after the purchase, we obtained court orders from the High Court, essentially ordering the squatters to leave the land. Kuona igeria kabuni ria kuigata mathiko tariti yakinyanire, kabuni yambiririe mubango wa kwenderia aikari icunje cia mugondo ucio kuria yendirie icunje 456. In 2008, Orbit's management decided that they did not want to pursue the route of eviction. However, instead the route that was chosen by the board was to regularize and allow the illegal occupants now an opportunity to buy. Just to maybe shed some light on the price of the land, we have been selling the land since 2011 with a payment plan of up to 7 years for a piece of land, title at 600,000 shillings. Murugamiriri uyu augite nikiha kuona ngucanio ikoretwo ikiyumiria mugundaini ucio gatagati ka aikari na maabitha a borithi indi ona kuri ugu augite maabitha acio no wira wao mararuta wa kugitira ene mugunda. We feel as a company very cheated. We are very saddened by the outcomes. However, we feel the government, the police were doing their jobs. Their job was to protect the landowner. We just need to be very clear that the land that has been sold to those people with legitimate titles, it is their land. The rest of the land is ours. Ngucanio cia mugundo ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda ria makiria ma miaka 30, undu uria ucungagiria aikari mamomorerwo nyumba ciao mahinda kwa mahinda. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Bururi wa Kenya uri na uhoti wa kwendia mahiũ me muoyo matanyiheire 500,000 undu uria akorwo no ukinyanirio no uteithiririe na njira nene kwarahura urimi wa mahiũ guku bururi-ini. Miario ino irekereirio thutha wa mahiũ 40,000 gubokerwo meri-ini imwe mwena wa Mombasa merekereirio bururi-ini wa Arafu kuria thoko ya mahiũ iria yahingitwo miaka itanyiheire 10 mihituku icokereirie. Wambui wa Macharia niwe na riboti ino. Gicukiro-ini kia meri kia Mombasa kigemetio ni mburi na ng'ondu itanyiheire 40,000 ikihariririo kwambiriria thabari ya thikũ 6 nginyagia gicukiro-ini kia meri gia Salala, Oman. Agikira wira kiambiriria kieru kia wendia wa mahiũ mari muoyo mabũrũri-inĩ manja, barothi wa Kenya Oman niwe Sheikh Mahmud augite gucokereria gwa thoko ino ni undu guteithiriria na njira nene hari kwandandura thoko ya mahiũ. Additional opportunities that accompanies with this trade. There are jobs improvement, there are improvement of the quarantine facilities, the transportation infrastructure designed to carry huge volume of livestock both on land, trucks and railway, and sea. Kenya-owned ship vessels that have capacity to transport livestock. Mahiũ maya maracagũrwo mĩthemba ĩtiganĩte, arĩmi makĩrĩkana nĩ mekũgunĩka na njĩra nene kuona marĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra harĩ mweri nĩ magũra meri 2 o ta ici. I appreciate the confidence of Oman in Kenya and reaffirm to Al-Bashir and the friendly government of Oman that Kenya and her people are ready and open for fruitful businesses. Tiga mburi na ng'ondu itanya nĩ gũtigĩrĩra nĩ magũra na ng'ombe na ngamĩra iria thoko yacio onayo ĩrĩ igũrũ makĩria mabũrũri-inĩ ma Arafu. This business is expandable as soon as we get more stakeholders from here, from Kenya. We can grow much bigger than what we have today. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ahoraniri iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ mambĩrĩirie gũtabania mĩcemanio ya ũteti makĩhoya mũingĩ ũkamanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa 8 mwaka ũyũ. Ateti aya nĩ meranĩire maũndũ ngũrani mothe marĩ na muoroto wa kũguna aikari a kaunti ya Kakamega.
Kuma ateti aria marahuranira iturwa cia MCA obunge seneta odumwe na gavana riu ni mambiriirie kugia na mishimanio ya muingi makigeria kwiyendia riri githurano kinene gitigaritie mieri 7 gitafanio. Kaunti-ini ya Kakamega ateti matitigetwo na thutha kuria mareyumiria mari na ciiraniro ngurani cia uria mabangite gugacenjia muturire wa aikari wona mathurwo. Tukianza safari yetu mwezi ujao tutembee pamoja ili safari ya Kakamega County iwe ya kufana, na niko na imani nitatembea na kila mtu ambaye ako hapa, na mimi nasimamia mambo ya maendeleo na usawa. Niko tayari kuhakikisha ya kwamba kila mtu anapata administration ambayo inahitajika bila kuangalia mipaka, bila kuangalia umri, bila kuangalia sehemu ambayo mtu anatoka. Uteti wa gukiria iganda cia cukari ni uhuthiragwo ni ateti guku kwiyethera kura no na rita riri ciiraniro cia gukiria iganda ici no cio ire tunui-ini twa ateti. Najua tumefanya kazi pamoja, tumetembea pamoja kutoka 2016 hadi leo, na ninawahakikishia kwamba niko tayari kufanya kazi kama mchwa. Gicigo giki kia ithuriro ria bururi ni kimwe kia iria ciahuranitio ni uteti wa giturwa gia president. Atongoria amwe makienda kinyite mbaru mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi, angi mutongoria wa ODM Raila Odinga, naguo mwahungi urahurira ndefe munini wa president William Ruto. Giribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wajihia. Athuri a muhiriga wa Garin kaunti-ini ya Wajir ni mamurite Ahmed Abdirasaran ukahuranira giturwa kia ubunge gicigo-ini kia Wajir ya Rugongo githurano-ini giukite. Ahmed uria ni mubunge wa ihinda riri amuritwo mubango-ini uria mihiriga na mbari cia Rugongo rwa bururi ikoragwo naguo wa kugayania iturwa. Guku miaki ya uteti igithie na mbere na gutamba, ndurire mihiriga na mbere itiganite rugongo rwa bururi ni ciambiriirie gucokanirira na kwaraniria niguo ciamure atongoria aria magathukirwo iturwa githurano-ini giukite ta uria ari mutugo wao. Gatagate ka andwana aria maikitie ihoya kuri athuri a muhiriga wa Garen kaunti-ini ya Wajir makienda kwamurwo niguo makahuranira giturwa kia ubunge kia Wajir Rugongo. Athuri aya maiguithanirie mubunge wa ihinda riri Ahmed Abdisalan athie na mbere na kunyitirira giturwa kiu. I am humbled to receive this strong support from the elders. Indeed, I have demonstrated humility by, just like the new aspirants interested in the position, to start from the very initial stage. The aspirants were 8 in number. Among the 8, there were several conditions they were to undergo. After scrutiny, we have officially seen Ahmed Absalan. Mwaka wa 2017 Ahmed athurirwo na tigiti wa kiama kia ODM na thutha wa wamurani uyu o ringi ari na mweke wa kurika kiharo kungethanira na aria angi maranyotera giturwa giki. Mubango uyu wa wamurani kuringana na mihiriga uhuthagirwo guteithiriria ndurire itiganite iria ire kaunti-ini cia rugongo rwa bururi igie na mieke iganaine ya utongoria. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wajihia. Niguo kugacirithia urimi na wendia wa thamaki, thirikari ya kaunti ya Kisii ni igurite thito cia mwanya cia kuhehia thamaki. Akiruguria thito ino, afitha murugamiriri wa maundu ma urimi Esman Onsaligo augite itanya riao ni kuona urimi wa thamaki ukigacira na njira ya kuhereria arimi hathara na kuhuthiria endia murigo wa kugira thamaki kundu kuraihu. Thoko-ini ya thamaki tauni-ini ya Kisii ni kuo thirikari ya kaunti ithondekete thito ino ya mwanya ya kuhehia thamaki na inyitanire na gikundi kiretwo Rio Fish kiria kirerera arimi thoko nginyaniru ya thamaki ciao. For the farmers, we are guaranteeing that we are going to give you a market for your fish. So just farm your fish, we are going to buy your fish. For the traders, with the cold room here, we are saying that we are going to
avail fish for you to buy. To ask them to increase fish production through getting proper trainings from our fishery officers who are well experienced, well trained, so that they can enhance fish production in Kisii to meet the growing demand. Thito ino no igwo thamaki muigana wa tani 3 na iguru ria kuhuthiria arimi meigire ya magetha mao no irahuthiria endia wira wa guthiaga thabari ndaihu gwetha thamaki. Our fishmongers, the traders, have also benefited in one way or the other. The cost, the time they used to go and get their deliveries from far away as Kisumu or Mapei, now it's been reduced to 0. So they will not waste any more time. Thirikari ya Kisii yambĩrĩirie na kũhingũra thoko ĩno kũrĩa endia a thamaki mathamĩirio na thutha wa kũhingũra thito ĩno wonjoria ũyũ nĩ ũratanywo kũgacĩra na njĩra nene. Tumepata facility mpya kwenye pali ya kuuza samaki, pali safi, environment mzuri, makastoma wanafurahia. Kwa ihinda rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kisii kũrĩ na arĩmi a thamaki 2,000 na itanya nĩ atĩ nĩ megũkorwo mongererekete nginya 5,000 na itanya nĩ atĩ nĩ megũkorwo mongererekete nginya 5,000 gũkinya mũthia wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV reto ndekwa-inĩ wa Ngui wa Mwangi. Kuri na ihomoka inene kuri makiria ma aikari 30 aya matoire irimaine cia Chitambe county-ini ya Bungoma thutha thirikari gukaja itanya ria kumahamurithia gwituika maikare muikareire mugoda wa thirikari ni ndumiriri ya mukiritwo na andu hiyo ni aikari aria maugite irimaine ici ni kuo maithe mao matoire na kumahamurithia ni kwagarara ihoto ciao cia uikaro riri kuri na ukuderu ngudu kudu gutiganite Julius Karidhi wa munene ari na ifoti ino. Mweri wa 3 mwaka muthiru nĩrĩo minista wa marĩa maturigicĩirie Keriako Tobiko acabithirie mũgũnda wa eka 1,300 ngathĩti-inĩ ya thirikari ũrĩa ũrĩ irĩma-inĩ cia Chitambe kaunti-inĩ ya Bungoma gũkĩrĩkana nĩ mũgũnda wa mĩtitũ na gũtirĩ wĩtĩkĩrĩtio kũhe ũikaro tĩri-inĩ. Itua rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩraraka aikari arĩa matuire makaire President Uhuru Kenyatta makĩmũria ndagetĩkĩre mahamurithio na rĩu ihoya rĩao nĩ ikinyu na itanya rĩa kũmahamurithia rĩgakanjwo ndeto ĩrĩa canjamũrĩte aikari matanyĩire 30,000 arĩa marambĩte gũte mwĩhoko wa gũtũra mũgũnda-inĩ ũyũ. Tunawashukuru nyinyi kuja hapa. Hii mkutano ndio ingekuwa ya kwanza kabla tugazeti shamba letu la Chitambe. Ndio mngekuja mtuambie ya kwamba mtao gazeti. Lakini sababu mmekuja tunawasamea na tutasahau. Lakini hiyo gazeti notice ilitolewa ikakuwa publish, hiyo itakuwa withdrawn with immediate effect. Senate wataendelea na kazi yao, hakuna shida, wacha waendelee, lakini yetu tumemaliza na hiyo ni amri ya rais wetu. Akiaria na aikari mwena wa Webuye ya irathĩro cukuru-inĩ wa mũthingi wa Sipala, minista wa marĩa maturigicĩirie Keriako Tobiko orĩtie aikari manine wagagu ũrĩa mararĩ naguo na gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ irĩma-inĩ ici. Wale ambao mashamba zao hazikununuliwa na serikali, musiwe na wasiwasi, muendelee na mashamba zenu kulima, kupanda nini, na pia mupande miti. Tobiko ugĩte gũtirĩ mũteti wĩtĩkĩrĩtio kwĩhũrĩra ndebe na itua rĩrĩ na rĩu aikari mabatiĩ kũheo thayũ wao hatarĩ kũingĩrio mĩthingi-inĩ ya ũteti. Huwezi kuwa umelipwa na serikali alafu unasema shamba bado ni lako. Tunaona wananchi wamekuja hapa, we want with a role of humility kukuuliza, if you can today just revoke that gazettement. Kama hii itafaulu sawa, lakini pia kwa Senate itakuwa kwa record kwamba petition ilikuja na ikajadiliwa na waka make recommendations so that this issue should never come up at any other time. Tuimalize. Kwa miezi 6 tangu gazettement ya Chitambe Hills wamekuwa na wasiwasi, na ukiwa na wasiwasi usingizi unakuja kweli? Kama haujui kesho ama kesho kutwa utalala wapi ama familia itakuwa wapi. Mũndũ ũyũ ũrakoretwo wagucĩrĩria ũthii wa na mbere amu nĩ ũhutĩtie nuthu ya taũni ya Webuye, kĩenyũ gĩa gĩthĩi gĩa pan paper, barabara nene hamwe na ũthii ũngĩ wa na mbere ũrĩa ũrakũrĩtie gĩcigo gĩkĩ. Fotera Inooro TV.
njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.